Ino Kenya twaitire thakame tũkĩingata mũthũngũ. Karibu sana muthikiriria, uyu ni Ruth Ngeseni na nĩ njũkĩte nĩgetha tũnyitanĩre nawe tabarĩra ĩno njega mũno ya kĩrĩra, mĩtugo na ũndũire witũ. Programu ya ũmũthĩ nĩ ya mwanya mũno tondũ rĩu tũgũtongorio nĩ mũthuri mwega mũno, Reverend Samuel Kahiga. Na rĩu rĩ, karibu sana baba witũ, rũrĩrĩ rwaku nĩ rũgwetereire. Mũthikĩrĩria wakwa, nĩ ndakũgeithia ngeithi ingĩ cia mwanya, na tuoka gĩcunjĩ kĩrĩa tũratwarithia na mbere kĩgiĩ ũhoro wa mĩhumbĩre mĩega ya Gĩkũyũ, makorobai ma comba matanoka, kana ithii iria ciĩhumbagwo nĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Gĩcunjĩ gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa gatatũ, na rĩu gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa gatatũ nĩ tũgũgĩtwarithania o harĩa twĩkĩnogera. Na ũyũ ũrakũmemerekeria nĩ Reverend Samuel Kahiga kuma ikũmbĩ rĩa kĩrĩra kĩega kĩa Agĩkũyũ, mũciĩ wa Limuru, na ngoragwo ndĩ mũtonyi wa kĩrĩra thĩinĩ wa tũmeme twa FM. Ndĩ haha handũ-inĩ ha Professor Samuel Kamitha na Dr. Ruth Engeseni, arĩa nĩo directors a Gĩkũyũ na Mũmbi Cultural Museum, nĩ ũndũ ngoragwo ndĩ consultant wao wĩgiĩ kĩrĩra na mĩtugo na ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatatũ, kana part 3, nĩ tũkuona andũ a Gĩkũyũ, ũkai kũrĩ Ngai muone mwathani witũ. Kuma hau tũcoke tũthiĩ athĩnjĩri Ngai meguĩkĩte ithii ciao cia ũthĩnjĩri, rĩu nĩ marĩkĩtie gũtiganĩria mawĩra mao matheru. Tũcoke nĩ tũgũka mĩhumbĩre ya atonyi a kĩrĩra a bũrũri, kana ithii iria mehumbaga, na tũcoke tũke ũhoro wa atonyi a kĩrĩra, arĩa nĩo andĩki a mabuku, nĩ ũndũ kĩrĩra gĩtarĩ mabuku-inĩ gĩtingĩcoka kũririkanĩka. Na nĩ ngũcokia ngatho nyingĩ mũno kũrĩ andũ arĩa mahotire gũtwandĩkĩra kĩrĩra gĩkĩ kuma mwaka wa 1910, na arĩa angĩ macokire kwandĩkaga thutha kau, kuma mĩaka ya 1933, mĩaka ya 1937, ona arĩa marigĩrĩirie maratonya kĩrĩra na njĩra ya mabuku. Tũtingĩgweta kĩrĩra gĩkĩ kĩa mĩhumbĩre tũtekũmagweta, nĩ ũndũ ũhoro ũcio no wage gũka wega. Nĩ tũgũka rwĩmbo rwarĩ rwa bata mũno, rũrĩa rwatungĩtwo kana rũgĩtaũrwo kwĩ nyĩmbo iria ciarĩ nyandĩke, iria ciarĩ ngũrũ mũno, rwĩmbo rwĩtagwo "Andũ a Gĩkũyũ Ũkai Kũrĩ Ngai Muone Mwathani Witũ". Na rwĩmbo rũrũ rwataũrirwo nĩ Arthur William MacGregor mwena wa Kabete hĩndĩ ĩrĩa akinyire kuo mĩaka ya 1900 ũguo. Etagwo Kabũra, na gĩtũmi gĩa gwĩtwo Kabũra nĩ ũndũ nĩ arĩ na guoko kwarĩ kuonju kwahanaga kwa mũthuri ũngĩ wetagwo Kabũra, warĩkĩte nĩ ngarĩ mwena ũcio wa Kabete. Akinya mĩceni ya Anglican wĩ kana CMS wĩ Ithaga, nĩ andũ arĩa marĩ kũu, nĩ ũndũ matingĩakĩhotire kuga rĩtwa MacGregor, mamwĩtaga rĩtwa Magereka. Ũguo rĩtwa rĩa Kabũra na rĩtwa rĩa Magereka marĩ o marĩtwa mamwe ma Reverend A.W. MacGregor. Rwĩmbo rũrũ nĩ rũmwe rwa nyĩmbo iria ahotete kũngania na ingĩ gũtaũra nyĩmbo-inĩ mwanya mwanya, na nyĩmbo ici ikĩhota gũcabithio mwaka wa 1915 nĩ Society for Promoting Christian Knowledge kũrĩa mũciĩ wa London, na ibuku rĩu rĩgĩcoka rĩkĩongererwo na rĩkĩararamio mwaka wa 1935. Na thĩinĩ wa rwĩmbo rũrũ noruo ona ũmũthĩ ciĩtagwo nyĩmbo cia atũmwo. Angĩ nĩ moigaga nĩ ndini ciao ciatungire, no ũcio ndũkoragwo ũrĩ ũhoro wa ma. Rwĩmbo rũrũ rwatungirwo nĩ Reverend A.W. MacGregor, kana Kabũra, na nowe Magereka, mwaka ũcio wa 1915, hĩndĩ ĩrĩa rwoimire rwĩ ibuku-inĩ rĩu, rwĩmbo rwa gũthathaiya Ngai. Mũmĩceni wa kanitha wa CMS Anglican, Reverend William Arthur MacGregor, Kabũra kana Magereka, ũrĩa wakinyire bũrũri wa Kabete ta mĩaka ya 1900 thutha wa gũkorwo oimanĩte na Coast, na nĩ amakire nĩ ũrĩa akorire rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ magĩthathaiya Ngai na njĩra ya marebeta ma kũhoya, gwata ona nyĩmbo ciarĩ na wĩtigĩri Ngai mũnene mũno. Na mwaka wa 1915 acenjerio wĩ Mũrang'a kũrutĩra wĩra wa ũmĩceni kuo, o hamwe na kũhingũra macukuru na makanitha. Nĩ ataũrire nyĩmbo nyingĩ mũno kuma mabuku-inĩ ma gĩthũngũ, na akĩhota gũcabithia mabuku maya. Mũciĩ-inĩ wa London na ngwatanĩro ya Society for Promoting Christian Knowledge. Na nyĩmbo ici ona ũmũthĩ ciĩtagwo nyĩmbo cia atũmwo, na gũgĩkinya mwaka wa 1935 nyĩmbo ici nĩ ciacokerirwo na ikĩongererwo, na nyĩmbo ici nĩ ihũthagĩrwo onakorwo kwĩ nyĩmbo cia tene imwe ciacio nĩ cieheririo na ingĩ njerũ cia matukũ maya ikĩongererwo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa mwaka wa 1935 kwarĩ na rwĩmbo namba 60 rũrĩa rwĩ ibuku-inĩ rĩa nyĩmbo rwa kahinda-inĩ kau, iria ciĩtagwo nyĩmbo cia kũinĩra Ngai, na rwĩmbo rũu rwĩ pages 52 kinya 53, rũrĩa rwetire ikundi ciothe cia rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ moke kwĩ Ngai nĩguo mone mwathani witũ. Na rwĩmbo rũrũ nĩ rwainirwo na thauti ya America Battle Hymn, na rwĩmbo rũu rũkĩnyitwo nĩ mũhoero wa kĩndũire arĩa mathiaga makanitha-inĩ na hinya mũno mahinda-inĩ macio. Na rwĩmbo rũrĩa nĩ rũraihu mũno tondũ rũkoragwo na ibungo ithathatũ, stanzas, o hamwe na chorus, na nĩ rwagucagĩrĩria andũ, na makĩria andũ a ndini cia gĩkũrinũ ĩrĩa yokire gathutha hanini ka mwaka wa 1915. Na nĩ kũrĩ akũrinũ aingĩ mũno moigaga nyĩmbo icio cia atũmwo nĩ ciao, na ici ti ndeto cia ma ona hanini. Na rwĩmbo rũu rwathiaga ta ũũ: Andũ a Gĩkũyũ, ũkai kũrĩ Ngai, andũ a Gĩkũyũ mũtiũke kũrĩ Ngai, andũ a Gĩkũyũ ũkai kũrĩ Ngai, muone mwathani witũ, mũtiũke kũmũhoya, mũtiũke kũmũhoya, mũtiũke kũmũhoya, nowe mwathani witũ. Athuri na atumia, ũkai kũrĩ Ngai, athuri na atumia mũtiũke kũrĩ Ngai, athuri na atumia ũkai kũrĩ Ngai, muone mwathani witũ, mũtiũke kũmũhoya, mũtiũke kũmũhoya, mũtiũke kũmũhoya, nowe mwathani witũ. Anake a Gĩkũyũ, ũkai kũrĩ Ngai, anake a Gĩkũyũ mũtiũke kũrĩ Ngai, anake a Gĩkũyũ ũkai kũrĩ Ngai, muone mwathani witũ, mũtiũke kũmũhoya, mũtiũke kũmũhoya, mũtiũke kũmũhoya, nowe mwathani witũ. Airĩtu a Gĩkũyũ, ũkai kũrĩ Ngai, airĩtu a Gĩkũyũ mũtiũke kũrĩ Ngai, airĩtu a Gĩkũyũ ũkai kũrĩ Ngai, muone mwathani witũ, mũtiũke kũmũhoya, mũtiũke kũmũhoya, mũtiũke kũmũhoya, nowe mwathani witũ. Tũhĩĩ na tũirĩtu, ũkai kũrĩ Ngai, tũhĩĩ na tũirĩtu mũtiũke kũrĩ Ngai, tũhĩĩ na tũirĩtu ũkai kũrĩ Ngai, muone mwathani witũ, mũtiũke kũmũhoya, mũtiũke kũmũhoya, mũtiũke kũmũhoya, nowe mwathani witũ. Kĩrĩndĩ kĩa bũrũri, ũkai kũrĩ Ngai, kĩrĩndĩ kĩa bũrũri mũtiũke kũrĩ Ngai, kĩrĩndĩ kĩa bũrũri ũkai kũrĩ Ngai, muone mwathani witũ, mũtiũke kũmũhoya, mũtiũke kũmũhoya, mũtiũke kũmũhoya, nowe mwathani witũ. Amen. Mũthikĩrĩria wakwa, gũka kwĩ Ngai kwĩigaga andũ moke kwĩ Ngai meruacĩte na mecokanĩrĩirie, matarĩ ndũru na matarĩ njaga, nĩgetha nake Ngai akorwo akĩmaigua na akĩmathikĩrĩria, nake atuĩke Ngai wao, nao matuĩke nĩ andũ ake. Mũthikĩrĩria wakwa, nĩ tũgũka gĩcunjĩ gĩa athĩnjĩri Ngai meguĩkĩte ithii ciao cia ũthĩnjĩri, rĩu nĩ marĩkĩtie gũtiganĩria mawĩra mao marĩa matheru. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, kana mũnabii mũnene Jeremia, gĩcigo kĩa 26, kwambĩrĩria mũhari wa 2 kinya mũhari wa 12, Jehova ekuuga ta ũũ: Rũgama nja ya nyũmba ya Jehova, warĩrie andũ othe a matũũra ma Juda arĩa mathiiaga kũinamĩrĩra kũu nyũmba ya Jehova mahoe. Ũmahe ũhoro wothe ũrĩa ngũgwatha warie nao, na ndũkae kũhitha o na kiugo kĩmwe. Hihi no gũkorwo nĩmegũgũthikĩrĩria na magarũrũke, mũndũ o mũndũ atigane na mĩthiĩre yake mĩũru, nĩgeetha niĩ na niĩ ndĩricũkwo ndige gwĩka ũũru ũrĩa njiirĩire kũmeka nĩ ũndũ wa ũũru wa ciĩko ciao. Nawe ũmeere atĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, Mũngĩaga kũnjigua nĩguo mũthiiage na mĩthiĩre ya kũrũmĩrĩra watho wakwa ũrĩa njigĩte mbere yanyu, na mũthikagĩrĩrie mohoro ma ndungata ciakwa cia anabii, o icio ndekagia kũrĩ inyuĩ taarĩ kũroka ndokaga gũũkĩra rũciinĩ tene ndĩcirekie, na mũkaaga gũciigua-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩngatũma nyũmba ĩno ĩtuĩke o ta Silo, o narĩo itũũra rĩrĩ-rĩ, rĩtũũre rĩgwetagwo gũkĩrumanwo kĩrumi nĩ andũ a ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ. Nao athĩnjĩri-Ngai, na anabii, o na andũ arĩa angĩ othe makĩigua Jeremia akĩarĩria ũhoro ũcio o kũu thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jeremia aarĩkirie kwaria maũndũ mothe marĩa Jehova aamwathĩte aarĩrie andũ othe-rĩ, athĩnjĩri-Ngai o na anabii, o na andũ angĩ othe-rĩ, makĩmũnyita, makiuga atĩrĩ, Wee ti-itherũ ndũrĩ hingo ũtegũkua. Nĩ kĩĩ gĩtũmĩte ũrathe ũhoro ũkĩgwetaga rĩĩtwa rĩa Jehova, ũkiugaga atĩ nyũmba ĩno ĩgaatuĩka o ta Silo, o na atĩ itũũra rĩrĩ-rĩ, nĩrĩgakira ihooru, rĩage andũ marĩthũũrĩte? Nao andũ othe magĩkĩũnganĩra Jeremia kũu thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova. Na rĩrĩ, anene a Juda maigua maũndũ macio, makĩambata makiuma kũu nyũmba ya mũthamaki, magĩgĩthiĩ nyũmba ya Jehova, nao magĩgĩikara itonyero-inĩ rĩa nyũmba ya Jehova, o kĩhingo-inĩ kĩrĩa kĩa mũthondekano. Hĩndĩ ĩyo athĩnjĩri-Ngai o na anabii makĩarĩria anene o na andũ arĩa angĩ othe makĩmeera atĩrĩ, Mũndũ ũyũ nĩagĩrĩirwo nĩ gũkua, nĩgũkorwo nĩarathĩte ũhoro wa atĩ itũũra rĩrĩ nĩrĩgakorwo nĩ ũũru, o ta ũrĩa mwĩiguĩrĩire na matũ manyu. Hĩndĩ ĩyo Jeremia akĩarĩria anene othe o na andũ othe akĩmeera atĩrĩ, Nĩ Jehova wandekirie ngarathe ũhoro wa atĩ ũũru nĩũgakora nyũmba ĩno o na itũũra rĩrĩ, naguo nĩguo ũcio wothe mũiguĩte. Ciugo ici cia kũmakania o na cia kũguoyohia, o na ihumbĩtwo mahahũra, gwata o na ciĩtigĩrithia nene, irutĩtwo thĩinĩ wa gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene gĩkũnjo kĩa 1951 kĩrĩa gĩacebeirwo mũciĩ wa London nĩ The British and Foreign Bible Society Limited. Mũthikĩrĩria wakwa, o na we ũratũthikĩrĩria wĩ gũkũ bũrũri-inĩ, o na arĩa mwĩ diaspora, mũratũthikĩrĩria na rũrenda rwa internet thĩinĩ wa mĩtambo ya DSTV, rĩu nĩ tũgũtonya kĩrĩra kĩngĩ kĩa mĩhumbĩre ya atonyi a kĩrĩra a bũrũri ithii iria mehumbaga. Gĩcigo kĩa mbere kana nĩkĩo gĩcigo kĩa mbere na twambĩrĩrie part A. Atonyi a kĩrĩra-rĩ, marĩ a ũ? Thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ, atonyi a kĩrĩra nĩ andũ maarĩ na bata mũno makĩria nĩ ũndũ nĩo andũ arĩa maarĩ na ũmenyo wa mĩikarĩre ya andũ kinya o na ya matukũ marĩa mahĩtũkĩte kana nĩo maarĩ historians. Ningĩ no-o maheaga rũrĩrĩ maũndũ mothe ma mĩikarĩre kinya o na ũhoro wa rĩrĩa andũ makoima thĩ ĩno na mathiĩ thĩ ya gatatũ kana thĩ ya kagũrani, matuĩkanĩirie werũ wa mũkaga ũrĩa ũkoragwo wĩ burugĩi mũtheri ũtarĩ o na kamũtĩ kana o na kahuti o na kana maĩ. Ningĩ atonyi a kĩrĩra no maheanaga ũhoro wa mĩikarĩre ya na igũrũ. kana nĩyo twĩtaga astronomical sciences, na matiendaga gũkorwo marĩ andũ mangĩhĩngĩcania maũndũ, na no mendagwo makorwo marĩ andũ mena kĩririkano kĩnene mũno. Na andũ aya nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ aramati a kĩrĩra, kana andũ arĩa tũngĩta marĩ super geniuses, kana nĩ philosophers, kana doctors a kĩrĩra kĩa rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ. Tũke B. Atonyi a kĩrĩra nĩo marĩ nyabara cia kĩrĩra kana supervisors a maũndũ ma rũrĩrĩ gwata ona magongona me mothe. Atonyi a kĩrĩra nĩ makoragwo magongona-inĩ mothe ma matura nguru marĩa makũrũ ona marĩa manyinyi, gwata ona magongona mothe ma njama ya matathi, gwata ona kĩama-inĩ kĩa athuri a bũrũri. Ningĩ nĩo macungaga ndeto iria ciothe ciegemainie na ũrathi, kana nĩo mathutũkanagia kana ũrathi nĩ wa ma kana nĩ wa maheni. Ningĩ nĩo mathimaga kana mũrathi o wothe nĩ wa ma kana nĩ wa mathara. Ningĩ atonyi a kĩrĩra marĩ gatagatĩ ka andũ na Ngai, na nĩkĩo matangĩendirwo makorwo marĩ andũ a mĩrua ĩĩrĩ na mũgendi wa ĩtatũ. Na andũ mangĩaria maũndũ magĩcaria kwĩguna o ene, ũndũ ũcio matiendagwo makorwo me naguo. Ningĩ wa mũico, atonyi a kĩrĩra nĩo maheanaga kĩrĩra gĩothe gĩa gũkunũra mũndũ mũgo, gwata o na gũkorwo ho, nĩ getha kĩrĩra gĩothe kĩa ũkunũri wa mũndũ mũgo kĩrũmĩrĩrwo gĩ gĩothe hatarĩ na ũndũ maratigĩrĩra o na mũnyinyi. Reke tũthathaũre ndeto icio twaria section B hanini. Atonyi a kĩrĩra, njama ĩrĩa matangĩatonyire o na kana marie ũhoro wayo nĩ njama ya athũra ũru, nĩ guoya o na gwĩtigĩra. Ningĩ athuri aya nĩ ũndũ wa ũkũrũ wa mĩaka yao na gũkuhĩrĩria Ngai mũno, gwata o na ũtheru wao wa mĩĩrĩ o na kĩmagongona marĩa maarutĩte na kũu mbere. Na atonyi a kĩrĩra mangĩendire kũmenya ũhoro wa njama ĩno, moragia magukawe kana macũwe ma matura nguru marĩa nĩmo makũrũ o na marĩa manyinyi, no ndeto ciothe cia njama ya Athũra ũũru nĩ iria cingĩamenyekire kwĩ iheti iria mbuĩ kana macũcũ ma atonyi a kĩrĩra, na ningĩ ndeto imwe mĩcũrĩ mĩcũrĩ no macimenyagĩra kũrĩ athuri a matura nguru. Atonyi a kĩrĩra-rĩ, mamenyekaga na kĩ? Rĩu nĩ tuoka gĩcigo gĩa part C. Atonyi a kĩrĩra mamenyekanaga na kĩrĩra kĩrĩa maraheana o ta ũrĩa mwere mwega ũmenyekaga na ngetho ciaguo. Nĩ ũndũ o na ũrathi na ũgo wothe wamenyekaga nĩ wa ma warĩkia kũhinga. Na maũndũ mamwe ma irĩra ciao iria maaheanaga na igakorwo i nditũ mũno ciahanaga ta ũũ, Tũthiĩ nyongereri ya ĩmwe. Kwa ndũrũhũ ĩgwĩtwo Kabera na aarĩ mũthĩni mũno mwena wa ĩka ikũmi mwena wa Nairĩgia Ngare Naroko, gwake nokuo kũngĩonekire na kwagĩragwo thigira wa njogu ya iciara rĩmwe wĩ wa gũteithĩrĩria atumia arĩa maraciara na momĩirwo me rũtĩ-inĩ. Namba igĩrĩ, Kaguaĩ wa Njoki wa Kariũki ũrĩa wahũranagĩra gĩtĩ kĩa General Secretary wa Kenya Shoe and Leather Workers Union thĩinĩ wa East African Bata Shoe Company Limited Limuru Factory nĩoigire na agĩkindĩra atĩ tũgakinya kũrĩa tũthiaga mahinda-inĩ marĩa tũgacagũra andũ arĩa matarĩ kanua kana matakoragwo na itina rĩa kũmĩa, nĩ tondũ gũtirĩ thaka o yothe ĩtakoragwo na itukunyu rĩayo, na na warũgaga nĩatobokaga, na wainaga no eroragĩra. Namba ithatũ, ningĩ atonyi a kĩrĩra no maheanaga na magakindĩra kĩrĩra gĩkĩ kĩa Ũgĩkũyũ. Tũngiuga a. Andũ nĩ a mĩthemba mĩingĩ tondũ nĩ kũrĩ kĩmeria ndanuke na kinyũkia nĩguo nginye na ici igĩtaũrwo nĩ kuuga atĩ nĩ kũrĩ nduki na ng'enyi. B. Nyongano nĩ ya ũtukũ na nĩ ĩrĩ ng'ondu kana nĩ ĩrĩ horohio. Namba C. Muma wa gĩtũtũ Nĩ andũ hĩndĩ ĩrĩa mathukanĩra thakame yao kana hĩndĩ ĩrĩa mongana ciĩga iria itagĩrĩire na kana nĩ kuongana ciĩga cia hitho. Part 5. Atonyi a kĩrĩra hĩndĩ ya ituĩka rĩa iregi nĩo moigire na magĩkindĩra o na makĩhũrĩrĩraga kĩngĩ na ciugo ciahanaga ta ici, Ũngĩgeeta mũndũ agũtware ũthoni waku, ũkamenya athuri nĩ a mĩthemba ĩtano kana mĩthemba ĩtandatũ, na mahana ta ũũ, Wa mbere kwĩ mũthuri gĩthuria, namba igĩrĩ kwĩ mũthuri ngamini, namba ithatũ kwĩ mũthuri kĩhũngũiyo, namba inya kwĩ mũthuri wa mĩnua ĩrĩ na mũgendi wa ĩtatũ, na namba ithano kwĩ mũthuri ũhana bendera woyagwo nĩ rũhuho o mwena ũrĩa rũriuma. Na namba ithathatũ-rĩ, nĩ ũndũ ũrĩa o wothe wĩgiĩ mũthuri ũngĩũka wĩhangĩre ũtekwĩrĩgĩrĩirũo. Part B, Ningĩ atonyi a kĩrĩra no moigire mekinyĩire na makĩhũrĩrĩra tindo atĩ ũngĩgeta mũthuri agagũtwara ũthoni no mũhaka akeharĩrĩria maũndũ maya. Wa mbere, Ngwĩtire ũnyunĩre kana nyunĩra, ngwĩtire ũnyonere nyonera, ngwĩtire nĩguo ũnjiguĩre kana njiguĩra, ngwĩtire nĩguo ũnjarĩrĩrie kana njarĩrĩria, na namba ithano, ngwĩtire nĩguo ũnũnge kana nũnga, na namba ithathatũ-rĩ, ngwĩtire nĩguo ũnungũre kana nungũra. Ciugo ici igĩtaũrwo Andũ mahinda ma tene meragwo nĩ iheti iria ngũrũ ta cũcũ wetagwo Mbethi wa Hĩto ũrĩa ũciarĩte maitũ wa Njũgũna, oigaga tondũ andũ mekũnunganĩrĩrio thuri nĩ makoragwo na mũikaranio na mũikaranio nĩguo mũbaranio na nomo maciaro ma njukũ na andũ acio matirĩkagia kwaganĩra mahĩtia Gwata o na ũthũrũrũbĩ wa mĩĩrĩ yao kana calves cia mĩĩrĩ, andũ maarĩkia kũnunganĩrĩrio thuri na makomania no mũhaka mũndũ one itũkunyu rĩa ũrĩa ũngĩ kana amenye wathe na wonje wake. Gĩcigo kĩa namba ithano. Ningĩ mũico-inĩ, atonyi a kĩrĩra me ihiga rĩa kĩmera mwena wa Mang'u Gatũndũ Kĩambu me kũrĩa mahumbĩirwo ithii ciao Cia gũtonyaga kĩrĩra, nĩmoigire na makĩhũrĩrĩraga kĩngĩ, na makiuga maũndũ maya megiĩ ciondo cia rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ cia mahũthĩro mwanya mwanya, gwata ona gwĩkĩrwo mbũthũ cia mĩthaiga, na magĩcihe marĩtwa maya me haha mũhuro. Gwĩ kondo kanini biũ kaigana ngundi igĩrĩ igwatanĩtio na makiuga getagwo kabĩndĩ ka mbũgũ. Namba igĩrĩ, Makiuga gwĩ kondo kanini biũ kaigana ta mũtwe wa mũndũ ũrĩa ũigananĩirie o nako magĩgeta kabĩnĩ. Makiuga namba ithatũ, kondo kanene hanini gwĩ kondo ga kabĩnĩ na gaikĩtie matatha makiuga getagwo kondo ka nyeni. Namba inya, kĩondo kĩigananĩirie ti kĩnene na ti kĩnyinyi kĩ o hau gatagatĩ-inĩ makiuga kĩondo kĩu gĩtagwo kĩa imathĩra. Namba ithano, Makiuga kĩondo kĩa igethera gĩcurĩtio ngoro mahinda ma magetha, makiuga kĩondo kĩu gĩtagwo kĩa nyamĩkwa. Na makiuga kĩondo kĩigana ikũnia gĩa gũitĩrĩra magetha mahinda-inĩ marĩa maroimĩrio mũgũnda, makiuga kĩondo kĩu gĩtagwo kĩondo kĩa rũgara. Nĩngwenda kuuga haha atĩ kondo gaka ga kabĩnĩ twagweta namba igĩrĩ no getagwo na rĩtwa rĩngĩ kondo ka irio, na kĩu nĩkĩo kĩahingithagia marĩtwa ma ciondo me mũgwanja marĩa ciondo iria ciahotaga kũhũthĩrwo na magongona mwanya mwanya. Namba inya, atonyi a kĩrĩra arĩa marĩkĩtie gwĩkarĩra biũ biũ wĩra-inĩ wao nĩ meguĩkaga kana makehumba ithii ihana ta ũũ, ithii cia rũkarĩ ina matĩna ma rũkuio ciande-inĩ cierĩ. Namba igĩrĩ, mĩena-inĩ yerĩ ya ithii ciao Njegeke-inĩ nĩ gwakoragwo na matĩna ma njũa cia ikami kana itoore ina tũgũrũ twacio o na kongo koimĩrĩte. Namba ithatũ, njoya cia nyaga njirũ na njerũ ithecereirwo itukũ-inĩ kana ngũbia-inĩ. Namba inya, itukũ cia rũkarĩ kana thũmbĩ ya rũkarĩ. Na namba 5, njoya 2 cia nyoni ya ngũgũ cia gũthecererwo gĩtukũ-inĩ. Na namba 6, icuthe njirũ cia ngati, na nĩyo twĩtaga wild beast, na ihangĩre mũguongo wa njogu cia werũ-inĩ, na 4 cia mbakĩ cia mĩguongo ya njogu, na irengeri cia icomoya cia gũcurio ngingo-inĩ. Na namba 8, mĩthĩgi ya mũtĩ wa thĩgi ĩrĩa ĩ mathundathundo na ĩtunĩhĩrĩire na ĩkairĩrĩra hanini no ti mĩirũ biũ, na ĩ mĩhangĩre matĩna 3 a mĩguongo ya njogu cia werũ, na no thai na thai. Nĩngwenda haha gũthathaũra ũhoro wa mĩguongo ya njogu cia werũ-inĩ. Atonyi a kĩrĩra arĩa magacĩire mũno na wĩting'ũria ona ũgacĩru mũnene biũ nĩ makuaga icuthe cia nguo ya njamba, na icuthe ici nĩ ciakoragwo inagĩtwo na ciũma mĩtĩ-inĩ ĩrĩa yanyitĩro, kana gĩgakorwo kĩhangĩrĩtwo mũguongo wa njogu, na igakorwo na kĩrengeri gĩa gĩcomoya kĩa mũnyaka, ona gũtuĩka gĩcuthe kĩa nguyo gĩtiarĩ mũtugo-inĩ, na no kĩonanagia wĩting'ũria mwega na wa kĩhoto, na haha hatirĩ kĩrĩra kĩngĩ o gĩothe. Mũthikĩrĩria wakwa, ora ithuothe mũratũthikĩrĩria thĩinĩ wa tũmeme twa FM, rũrenda-inĩ rwa internet, na mĩtambo-inĩ ya DSTV, makĩria arĩa moikaraga mabũrũri ma diaspora. Nĩ kũrĩ na Agĩkũyũ maciarĩirwo mabũrũri mau ma diaspora matarĩ marangithia kũgũrũ kwao gũkũ, kana rĩngĩ ona kũhotekeke ona matigoka gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ. Ningĩ nĩ kũrĩ na Agĩkũyũ angĩ moimire mabũrũri-inĩ maya ta hĩndĩ ĩrĩa yarĩ ya 1960s, hĩndĩ ya airlift ya Tom Mboya na President Kennedy, moimire gũkũ matagacoka gũkũ. Na nĩ wega nĩ ũndũ kĩrĩra gĩkĩ nĩ mũragĩthikĩrĩria na njĩra nditũ mũno. No tuge atĩrĩrĩ haha, rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ thĩ yothe kwĩna rũhuho rũru rũrabererекania na ndihũ ta cia ngoma ciaka, rũthũngũthĩtie nyũmba ciothe kinya ona mahuti ma andũ arĩa maracũthĩrĩria bũrũri witũ na ritho rĩa tha, na marona ta gũtarĩ na rũciũ rwĩ thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũrũ. Nĩ kũhana ta gũtarĩ na mathĩna me thĩinĩ wa mũciĩ, na thĩna ũrĩa mũnene mũno kana maũndũ marĩa mekuo manene mũno nĩ mathĩna ma ihiko. Na andũ acio rĩ, matingĩhota gũcũthĩrĩrio kana maringithanio na mahinda ma tene, na ũthoni o wothe rĩ ũngĩaharaganire weragwo ũthoni ũyũ nĩ mũcang'ang'ĩku, na ũthoni wakinya hau weragwo mwene guo acang'ang'ĩkĩte o taguo, kinya one nĩ ainũkia mũka mũciĩ. No ũmũthĩ ũyũ tũrĩ no witũ ũngĩhota gũcang'ang'ĩkania na ũthoni ta ũcio, na mĩciĩ ĩrerera ta maĩ mĩirũtũ-inĩ. Ciũria iria i meciria-inĩ ma andũ hakuhĩ othe nĩ ũrĩa mathĩna ma ihiko mangĩhota kũninwo, na andũ arĩa akũrũ mareyũria ciũria nyingĩ, nũ hihi ũngĩkĩrũnga mĩciĩ? No gũtirĩ mũndũ ona ũ ũngĩkũhe macokio ma ciũria ta icio, ona ma ũhoro ũcio na njĩra ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ. Maũndũ marĩa mo matamũrĩkagwo nĩ andũ nĩmo maũndũ marĩa andũ matendaga kũigua na matũ mao, nĩ ũndũ andũ mendaga kũigua o maũndũ marĩa mega. Ũthoni wa Mũgĩkũyũ nĩguo watũragia mũciĩ, na ũgatũria itũũra, ona ũgatũria bũrũri. Na hĩndĩ ĩrĩa ona kwĩna andũ ega kana andũ arĩa marathamaka thĩinĩ wa bũrũri, andũ arĩa mekũhota kuma mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩrĩtwo nĩ mĩega nĩo mahotaga kũrũnga ona magatũria bũrũri. Ũhoro wĩgiĩ mĩhumbĩre woimanaga ona mĩciĩ, ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre woimanaga ona mĩciĩ, ũhoro wĩgiĩ kũruta magongona woimanaga ona mĩciĩ. Ciana onacio ciaciaragĩrwo o thĩinĩ wa mĩciĩ. Mũthikĩrĩria wakwa, nĩ twakinya gĩcigo gĩkĩ gĩa part 3 mũico, na tũgacoka gũka gĩcunjĩ gĩa 4 kĩrĩa tũkahota gũtwarithia ũhoro wa mĩguĩkĩre ya nguo ciĩgiĩ Agĩkũyũ, na ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa atonyi a kĩrĩra ona athuri arĩa angĩ arĩa matwarithirie maũndũ ma Gĩkũyũ na mbere. Na kwa ũmũthĩ no tuge no thai na thai. Tirĩ Ngai wĩ hinya ta waku nĩ wega. Gĩkũyũ.